Thukuru ucio oho ni ugunikite na guthondekerwo ndirica cia irathi iria hau kabere irathukite. Kuringana na mwarimu munene wa thukuru ucio, ni ikinya riria ritanyitwo kugacirithia mathomo thukuru-ini ucio, kuona arutwo makoretwo makihatikana riria marathoma. Na riu kuma monthe wa mwana 7 na 8 agekaragira gati gake, nacio deski ciratumagirwo ni 7 na 8 ciavota kuthii irathi iria ciingi, koguo na twana twa irathi ici cingi nitugukena nundu riu wa mwana akakorwo at least magikarira iri wa deski ithenya gwikara mayana. Ikinya ria guteithiriria thukuru ucio riratongoretio ni murutwo umwe wa hau kabere wa thukuru ucio makinyitana na kambuni ya Safaricom, ta uria murugamiriri wa mathabu kambuni-ini ya Safaricom aratariria. This is part of what we do as a compassion team. So how we work at Safaricom is that our staff support their communities and the foundation supports them. They raise a small bit of the money and the foundation raises a bit as part of our commitment to transform lives of society. Ongerire kuga ati ikinya riri ni ria gutigira ni macokia guoko kuri muingi na gukinyira riu ni mahotete gukinyiria icigo ngurani guku bururi-ini. We hope this will set a standard that the school and any future donors who will come to support the school and the schools around here would then begin to understand this as the basic facilities to use in these arrangements. Ongerire kuga ati kambuni ya Safaricom ni huthirite makiria ma milioni 250 mibango-ini ya uthii wa na mbere gicigo-ini ngurani cia bururi. Kambuni ya Safaricom yoete makinya maya thutha wa guthurima mendekithia maria maheanitwo ni aruti a wira ao, makiendekithia kambuni iyo ikorwo na mitaratara ya guteithiriria icigo ngurani guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Simon Macharia wa Wangui.